Gacũmbĩrĩ ga ciĩranĩro cia President William Ruto karĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na igũrũ wa mothe gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, ũndũ ũrĩa watũmire endwo nĩ kanini na kanene na kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia Akenya arĩa mamũcagũrire makĩmuona ta mũhonokia ũrĩa ũkĩte kũmakũra icoki-inĩ rĩa thĩna. Tutakuwa tunafanya yale hawa majamaa wanafanya, kuwaweka wananchi kwenye njaa, alafu mnajifanya ati mnarudisha bei ya unga chini. Si anaelewa bei ya maisha iko juu? Si yako na mpango ambayo itashukisha gharama ya maisha? Wale wanafikiria watatuhandaa na stories na mambo ya kutupea peremende. No firingi ya ihũmũka rĩa mbere rĩa mĩaka 2.5 ĩkĩhuhwo, Akenya monekete kwaga kũiganĩra na wathani wa President Ruto hoka nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, aingĩ magĩtĩkanĩria na kayũ kamwe atĩ thaa ici nĩ kũru kũrĩ mbere. Reke tuge mũtũrĩre nĩ mũritũ na tũtirĩ na matumaini mayo. Ona mĩaka 5 kuga nĩ gũthira ĩrathira ĩ, ndigwĩciria ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ harĩa tũrĩ. Niĩ thirikari ĩno niĩ ona ndirĩ na mathaa ma kũmĩhoya, niĩ ndĩrorio na mĩaka yayo ĩngĩthirĩte mehere tũmenye ũrĩa tũgũikara. Wambe ũrore matwĩrire moka kũnina ng'aragu Kenya, magĩtũrehere fertilizer ya maheni, magĩtwenderia tĩri na mahiga. Nĩ irio cionokire kana nĩ irio ciagire? Ũngĩkĩnjũria kĩũria kĩrĩkũ Kenya Kwanza ĩkĩte atĩa? Angĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri kĩndũ kĩrĩa very important gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ. Maica nĩ maritũ na njĩra nguhĩ. Kanyamũ gaka gokire getagwo e-citizen nĩ kũringithagia mbeca ciatwarwo gĩkabu kĩmwe thĩinĩ wa national government kaicoka igakuo. Amwe a arĩa twaranĩirie nao maugĩte kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ ona makĩria kuona indo cia mũthingi ta irio irĩ na thogora wa igũrũ na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ gĩkĩ. Arĩa mena mĩcara marainũkia hakuhĩ moko matheri, na arĩa marĩ biacara-inĩ maugĩte ndia yao yunjugĩtwo nĩ magoti kĩhĩri na Akenya kwaga mbeca cia kũgũra indo. Thirikari njerũ yoka nĩ ndĩrona mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ na ndĩrona maica nĩ matũhinyĩrĩirie mũno. Tene nĩtũragũraga mbũri ya 6,000, no rĩu ndũngĩgũra mbũri ya 6,000, no ũgũrire mbũri ya 15,000, wamĩendia ũkamĩendia 16,000, ũkona nĩ ngiri ũrona, ũgakorwo nĩ ũthire mahĩa. Ũguo ũngĩte kahĩndĩ ũgakorwo nĩ ũthire mahĩa, ngiri ĩrĩa ĩkaga kuma ona. Akorwo nĩ maũndũ megiĩ thirikari, maica mathiĩte kwambatĩra igũrũ no kũhaica marahaica. Akorwo nĩ kĩndũ ta SHA, niĩ tani ndĩ hacũra rĩrĩa ndathire kũmĩiyũria ndetio ciringi 650 mbeca iria itangĩona, na hĩndĩ ya NHIF ndĩrarĩhaga 500. Generally mwananchi wa kawaida na abinyĩrĩrĩkĩte na nĩ twandirwo bottom up kũruta mbeca igũrũ ciĩkũrũkue mũndũ akorwe na mbeca kĩbeti-inĩ. Generally tũtirĩ mbeca mũbuko-inĩ ona nĩ tũrarigwo nĩ tũthomithie ciana atĩa, tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ andũ no kũng'ang'ana na gũcituragwo magoti magakorwo me maritũ, andũ magakorwo matekũheo basarĩ na moritũ maingĩ nginya thibitarĩ na kandi cia SHA ikaga kũruta wĩra. Igũrũ wa ũguo Akenya mathiĩte na mbere na kuona ruo, aingĩ makiuga handũ ha gũtonga mĩhuko yao ĩthiĩte na mbere na gũkundera mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa President William Ruto mĩaka 2 thutha ũcio. President Yero tondũ nake nĩoĩ na ngĩ campaign nĩaugaga Wanjikũ wa kawaida, mama mboga, mtu wa bodaboda na wale wengine nĩ maica makarifto. Ta ithuĩ atwarithia bodaboda ĩ, mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ, woka gwetha cia maguta ĩ, thaa ici tũrekĩra rita ĩmwe na ciringi 180, ũkarigwo kana woka gwethera ciana ĩ, ona ndũngĩthamba ũtheũke, ona customer ona nĩ iregaga gũkuhĩrĩria nĩ ũrĩa ũikarĩte na ti kwenda. Kũraya na mawoni ma Akenya arĩa mataranyita mbaru thirikari ya President Ruto, atongoria arĩa maramĩnyita mbaru manyitĩrĩire atĩ wonjoria wa bũrũri ũrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ na Akenya mena mbeca mĩhuko. No ĩ hihi mũkenya angĩmenya atĩa wonjoria nĩ ũrakũra arĩ na atarĩ mbeca mũhuko? Mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri Stephen Gachie nĩwe ũratarĩria. The mid-term review ya thirikari ya Kenya Kwanza harĩ economy no tuge nĩ below average, tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo, the cost of living ĩrĩ igũrũ despite gũkorwo atĩ inflation ĩrĩ thĩ, na despite gũkorwo kinya ciringi ya bũrũri nĩ yũkĩrĩrie kuma harĩ dora. Ona kũrĩ o ũguo, kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya wathani, mathogora ma maguta makoretwo magĩthiĩ thĩ, na oho ciringi ya Kenya ĩkambatĩra ĩkĩringithanio na dora ya bũrũri wa Amerika. No ũndũ ũyũ hihi ũteithagia atĩa gũkũra gwa bũrũri? Despite na ũguo ndauga hau kabere atĩ dora Ciringi nĩ yũkĩrĩirie manufacturing nĩ ũndũ wa kũhotoma the sector matira import as much, tũtirĩ tũragĩa na ĩrĩa twĩtaga real GDP growth, atĩ o ũrĩa GDP ĩrakũra noguo kinya per capita income ya households ĩra improve. Akenya mena mwĩhoko President Ruto agĩcokereria gĩbindi gĩa kerĩ kĩa wathani wake, mbeca iria amerĩire igũkorwo mĩhuko-inĩ yao na oho gũtherema na kũhũthĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Na nĩ tũrenda change nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa warĩ ku mbere wa mũtongoria witũ ti Uhuru Kenyatta. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ President Ruto ena kĩhĩri gĩa tari megiĩ maũndũ megiĩ wonjoria arĩa marahũthĩra mabirioni ma Akenya nĩguo kũhe President William Ruto motaro ma gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ona gũtuĩka na nganja nini, Akenya manyitĩrĩire atĩ nĩ kũũru kũrĩ mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.